Atumia kuma ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kwaga kwĩgacĩrithia kĩmũtũrĩre nĩ ũndũ wa ihĩngĩca itiganĩte ta ihiko cia tene na kwaga gĩthomo, na ĩndĩ nĩ gĩkeno kũrĩ atumia a mwena ũyũ thutha wao kwĩgĩra na ũgĩ wa kwĩgacĩrithia kĩbiacara. Kama wa mama ya Pokot samani tulikuwa tunakeketwa samani na tunapeanwa kama wasichana ya Pokot kwa haraka. Hatukwenda shule. Aswa mimi nilienda shule mpaka class 7. Hasa nikapeanwa haraka. Nilikuwa World Vision ile inaitwa Canada. Kurigana na Monica Siliang, mutumia umwe kuma itura ria Betei Pokot ya irathiro, atumia ni mekoraga ndumaine kwa ihinda inene na kumagiria minyamariko, no indi ihinda ni ikinyu atumia aya meyukiririe na kuonania hinya waguo wa kwimathira. Hasa tukakuja kama sisi tukakuja kuambia wazee wetu tukae pamoja. Kuna kitu ya ile inaitwa village enterprise, anafunza mukae pamoja, mkiuza kitu tuseme kama sisi mabwana zetu akiuza ng'ombe samani, uwezi uleza uliuzia ngapi ng'ombe ama ulipata pesa ngapi. Kurigana na mutongoria wa kiama gĩkĩ Laego Kero akirekereria ndumiriri yake muthu wa gukungwira atumia thĩ yothe, augite ati bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũrathi na mbere ũhĩmbĩirie utongoria wa atumia na kumahe mĩeke itiganĩte. Na we always say women are naturals of nature and the world is feminine. So on this International Women's Day, we are proud to say that women are taking charge. We are no longer victims, but we have taken charge of reversing the negative effects that we've had in our landscapes, and we have taken charge to restore them. Girifotera Muthingi TV, Gato wa Elimu wa Kimani.